Ando ndira hetirie ndiroka ndiriga te wiki no ndirenda mundu ukaraini yakwa na ndikwenda mundu urahe stress na ni ndikwenda gwitwara handu hena stress na ndiriga birthday ya mwana wakwa ni 27th yes ti Sunday ndeciria ni kumisimizite kanitha ti set ya Sunday kaisha ni ya rucio ni 23rd ndamugite 23rd July 2014 riu rucio niguo birthday yake na ndidirare na oru ni ndirakorire atari mukenu ni apikaga hiarethea kana areretherwo wega ni cuwe oye mara understand na ona no kuhititie no ndinda kiurio tugitheragia maundu 23rd of July no we ureciragia ni 27th of July tigweciria ni ure ndiroigire ni ona kire ngwenda gukuria tugitheranire nigetha woherwo ni ndiroigire mundu ndagokera raini yakwa mondagaria ukaraini yaku mwana ni wakwa mwana ni waku ni ndirahitirie na ndikwenda kiuria yes kiuria kiria ndina kio ri no dear shy ukireherwo ni LNT leta chai very fast chai kwa mukutashari chai kidogo chai kwa mkutasari leo ni yako nina ndikorie kiuria kwenda staki hata mimi nitasema kama muthikiriria staki maswali ya matakataka kana uko hiyo maswali yako ya matakataka Leo ni atoreta bororire turaina rwimbo rumwe one time turaina rwimbo raino atiriri wakiruba kanora kagaku gatika nduto magego no ukiuria ruo turaina Naruo lero sikete. Kire ndirage catch up wega. By the no jet lag. Uria turaina tha ici. Kwena rungi. Kwena rungi. Rainu atiriri. Obea adui yako aishi siku mingi. Ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Mabaya. Msanii. Mimi niko present. Msanii ni rafiki yangu. Yes. Atukamenya. Waragia na parabus. Kejikana ndio. Wako yoreria mbere. Kama usiki shauri yako. Shauri yako na huko. Twende tukiendanga. Imekupita. Enda ukijijazia huko matakataka. Leta hiyo chai. Ule. Mura mahoera. Tiko mahoera turamahoera. Turaina rwimbo ruu. Obe andu yako. Aici siku mingi. Ukirathimo eyonere. Rwimbo ruu rainwa wa munyoro. Haya. Kuria. Haya. No oneta video ira ratira ditha ici. No. Kuria mayolori. Yeah? I've not seen it. You have not seen it? When he is there, he is being escorted like Trump. Unaenda umagario ate ne V8 simuona agoko. Asa ate Ahmad. Ara umagario ne gari citagwo JMC na Tesla. Ginya Trump we mwenyewe ne ranegenete. Aronagia is that Obama's brother? Is he trying to vie for senatorial seat here? I don't know. He's called Wamunyoro. He's from Kenya. He's called who? He's called Wamunyoro. He's from Kenya. He just came to say hi to his people. And why are you escorting him like me? Because he is loved and he is being protected. Ndirakwira wa munyoro no ngimurora. Ginya ni erohete. By the way na ne wiki igiri. Tondu we urari imwe. Uona yake igiri ti thiru. Arohete na agathakara. Koguo andu marauga nowe. Ndakwira araheo escort. Riu ngiri kuria comment section ri. Marauga riu uyu. Maugete ni Wikipedia sahaulike.
wiki mbiri tu acaurike riu aranwo nginya ni Trump ni aramutambura o kou arahingura kiria office ciake ana office iria arekagira campaign na kou cia DCP na kio hau ahingura ri kumbe nake guku bururi-ini ri hena madam uno ni ndegutigwo na thutha arauga ona ni mutianjikirie nja uguo mundu aikio nja nikire marahingura murahingura giake Kawira of light a job of light Kawira of the artist Kawira of artist my fellow hustler oje to WhatsApp group wemwe arahingura giake that's nice na rauga giki ni undu waguo mwanjikira mukinyika thiini wa kiama mtanijua mnijui mtajua mimi ni ka job ka light ahingura kiama giake aracoka ahingura yes that is very wise nice and very wise riu aracoka aramenya atiriri arehe andu anja ri mahota ukamuimpicha arona acagure his own household her own household the artist we niwe pate rinda riu Kawira we mwenyewe niwe pate rinda nake metho wa DCP ya gwake no riu nake Simon ti mugita Secretary General ri Secretary master Secretary de Morio nake Treasurer ri ni muru wa nyina na muthuri family affair nayo kiria simbo ya kiama mimi na nyumba yangu tutatumikia chama changu na rori rwao rori rwa kiama ni ngita rori rwa kiama kiu kiao aracoka aranirira areheta no igwa rori rwa karekia ne ngita aranirira arauga muini uria ogotunga rwimbo rwega ni akumuhe ngirigana rimwe no rwimbo ruu ri araheana igana rwi kiama ni kieru no ni wega ni araheana uteithie tuwira no rumwe na iria ciaca no riu thina wake ri ni arauga ciugo iria cigukorwo rwimbo-ini mundu uria ukuina na rwimbo-ini ikona riri ati nikiwa ndani wapiga kelele nikiwa nje wapiga kelele iyo ni arenda ikorwo thiini wa rwimbo ruu nikiwa ndani wapiga kelele nikienda nje wapiga kelele kisha wauliza twende hiyo so ona raki bata ni kero igana jokie mahea ndwira ba urekere beats wezi ndio rwimbo ruu ri rukuwa hand in hand mena wa munyoro tonona wakiwa ndani wanapiga kelele ni kelele wakiwa nje ni kelele wakitoka nje kabisa wanasumbua kabisa bado ni kelele wakienda kando ni kelele tulio haure tukenegena ri ona mutha rugende gukira ringi mutha witu mutha witu ni araririe na tutirega kwaraniria ndui ndarauga ndi murakaritie mutha ndakamake no ni thi ona ni thi my uncle no nginya wikare ukirakaragio arugire atiriri no menya riu urio Kimani wa Ichung'wa ni wanyui uga ni marataka ni wanyu wa mutio wa ine ndoge mutwe mu ni urarwara nda ukiwa ndani unapiga kelele arauga no nereka gutindika uria gutindika wa munyoro kuga wa munyoro ndeikarirwo arorora na mutumia araigire uguo ni akirega kuga uguo you have that audio ni nyende kuigua nereka kuga akiuga atiriri I want to listen audio twethere audio yo ndatiga ni ngugwethera o riu I really would want to listen to the audio augire ucio tondo no andu ni maigagirirwo
tikoigirĩrwo nĩwe waugire Stacy chap chap ta methe hau akiuga ũyũ naikarĩirwo nĩgatinda akĩrora na mũtumia rĩu nake mutha aramũcokeria aramwĩra niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ no ndeto cia kũgucia atumia aitũ ciaca-inĩ nĩ ndarega yes niĩ ndĩta mutha na nĩ njaragia ũhoro wa kũgucia atumia aitũ ciaca-inĩ we refuse tanengera mwanake Stacy ta mĩthake tũigue tondũ I would want to really hear niĩ ndĩkorwo na ndeto cina wĩigĩrĩrĩku na ũma no camba wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme haikazi sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Alafu wakija kwa Wamasai aseme unajua mimi hata ukiangalia mapu yangu mimi ni shemeji yenyu. Na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako umekaliwa hata uwezi pumua hata uwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaona hiyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time kwenda ambia bibi yako. Aende asiende. Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time sababu ya kizubaa bibi ako na bishop mwingine bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one time. Switch off. Kamaka. Nugo mutha aramwĩtire kĩama rĩu akĩmũingata gũkũ tondũ nĩ akĩrutĩra wĩra mũnene mũno ndagĩtigana nake na mũtumia wake especially mũtumia ona tiga rĩu mũtumia koguo ndabati gũkorwo na mũrata nginya ciana hihi ndagĩrĩire matikĩmũrage o rĩmwe izizi andũ a gũgĩtinda ndũrenda akorwo thirikari-inĩ ndũrenda akorwo na gũkũ nja ndũrenda akorwo na mũka ndũrenda ainĩrwo batikimwekirira thumu ndurende ethe cousin ciao na kana na ona tika na cousin yeah that's no go zone eu ne athie muno ona indi na kena muthona ni amwite mari emwe kwa emwe amukanie wigeria uiye wow that one I have no words yeah andũ arĩa manyararĩte atumia tiga wake hihi andũ ndũngĩkenya romo tige acio wow haya ona nĩ ho ndĩrakomeire rĩ ndona ndeto icio wow ana ndinamenya ngĩcũnga stress mutumia ũcio na ndaugaga maũndũ ma siasa na rĩkĩte arũgamaga ona I mean why would you go for her na rĩrĩ ũngĩmindũrĩrwo thĩ rĩ ndambagia kuga ciugo itarĩ na kũrĩa iri wow atumia tekehũrĩre atumia rwĩmbo atumia mũtikamake meragwo gwĩthĩna kana gũtarĩ atumia gatha mũkwenda rũrĩ kwa atumia rugaga atĩrĩ na nĩ othe in fact it is very wrong kuingiria mutumia kana mwana tari no ngĩkorwo wina thĩna na ona tuge na president wa bũrũri ũyũ mwana wake hatire handũ arokĩra mutumia wake hatire handũ arokĩra if you have the problem you have the problem with the president he is the one who was in the ballot yes mena ũyũ maingĩrire nake kũu wetagwo deputy president nĩo matũtwarĩte kũndũ kũu why would you do that americia ũtũtige nacio korwo mĩario ĩkumĩte na kũrĩa andũ arĩa ana kũrĩa rũĩ-inĩ rĩ rĩu njigua miaka yothe nĩ aramenya korwo mĩario ĩkumĩte rekenda kĩu ndũngĩmaka no ĩno itũ nĩ anake aitũ ndĩreciria makinya he karika mageragĩrio magagĩtuĩka athuri na harĩa kĩanda makorwo mahiana Adrian rĩu tikinya wĩna igana nĩ rwĩmbo rwa atumia mũranda rũrĩkũ atumia andũ we ndũrĩ mũtumia nĩ atumia ndĩroria gũikara nao oh that is so petty wathukia cai wagĩa malaria wikarĩre hau wega ĩnĩ tũrĩetĩre ndaci na ha kĩanda nĩ Samido kũ Homecoming Embassy Bistro harĩa Thika Road rũmbo rũringithio nĩ Samido Gatutura Tony Yangwa Mama Bahati Gathenge Koroga wa Wanjiko Asali Waithaka wa J DJ Dibu tũingĩra na gĩkĩngĩ tũnyite ũgeni mwanake ũcio witũ rĩu no ngĩkorwo na thĩna na Samido rĩ
wageria mutumia wake ki nä ikaenda kå wä na thä na na wakärumba ndåtigare nacio angä tå gonjä kå witch hunt oria rå njakä kana Adrian na må ikari na no å gå re kå hetå kä ra till number 877-1498 877-1498 nä kårä Embassy Bistro Lounge Thika Road muthenya wa Saturday the 26th wa atumia nä må kwendaga rwä mbo nyambe ngameria ndawa ndarä o nä må twe atumia twä mbere Mama boys hugs we love you Mama boys worry not rĩu nĩ kũrĩa mĩhĩtwa ya gwĩthĩna kana gũtarĩ erũgama na mũndũ waku till death do you etagwo till death do you us part yes mũgatigithanio nĩ gĩkuũ koguo na mũndũ ũngĩ mũtigithũkania nĩ mũrume mũndũ ũngĩgĩra gatagatĩ kanyu cio nĩ mũrume ũyĩ nginya ũkaiguĩra wa mũnyorotha imagine ta kĩrumi ũingatwo na gũkũ woka na gũkũ nginya gwaku nĩ ũkorirwo nginya rungu rũrĩrĩ nĩ ũkorirwo ona rĩu nĩ mũratũma tũkĩmwende makĩria ũrĩa mũramũthinĩkania tũramũiguĩra tha cia Ngai cia mũtumia wa nongithia rĩ nĩ mũratũma tũmũiguĩre tha rĩu ona harĩa atagĩrĩire ona gũkĩiguĩrwo tha tũkamwenda makĩria ai amũnyoro wĩyũmie na kũu ũkaigua rĩu ningĩrwo nĩ ciana ciake nĩ irarũgama nake family is everything arĩ aingatwo runda karũgamwo nake nĩ mũndũ ona mũtumia ũre kana marenda ũkĩmũhe mũmbunge wake ambakara na hau matirũgamie cira right Mwaura Wanjiko Roberto yes how are you very well nĩ ndĩrahingũra kanomu mũnyite gĩthongo no ragaragaria nĩ ndaragaragaria nini kidogo tu kũhiana atĩa gũtirĩ na kaũru kwagĩrĩte mũno no gũthũkirio nĩ eroreri eroreri nĩ ega eroreri nĩ ega na tũrĩ ega nĩ wega ũguo ndũĩ rĩu we wĩtagwo wa Wanjikũ nema mũthikabu wakwa ũrĩa ũroka etagwo wa Wangari the late nakĩo etagwo wa Mwĩkari na niĩ njĩtagwo wa Mũtĩo nakĩo etagwo wa Wanjirũ ithe tigwo Stacy na Gatonye etagwo wa Mũthoni rĩu wĩ hau tondũ nĩ njũĩ we rĩu ũgĩtanio nginya na mamu wanyu ndũngĩenda handũ angĩikara ũguo ahũrwo rũcinũ nĩguo kana mũtumia waku tondũ nĩ wathoma mohoro matanakenie mũndũ ũigue mũndũ ũkũgĩra mama twins rĩu he rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda kũgũrĩra atumia na tondũ we wĩ beneficiary ya mũtumia ũrĩagĩra rĩtwa rĩake wa Wanjikũ nĩguo ũikare hau rũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa kaũndũ kau nĩ njũĩ nĩ ũkaiguĩte na nĩ njũĩ no ũkorwo na kamũhwa ũngĩenda gũgĩikia nema yes ndĩrenda wambe ũikie kamũhwa thake rwĩmbo yes rĩu nĩ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ nĩ kwĩragwo ateti nĩ mahakanaga ndoro no rĩu ndoro ĩno ndĩagĩrĩire gũitĩkĩrio mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa ũteti ũcio tondũ wa rĩrĩ ciugo icio nĩ njũru mũno na nĩ ciugo nginya nĩ njũĩ arĩa mamũnyitaga mbaru tiga nĩ harĩa matangĩmwĩra rĩ maraigua nĩ ciugo ataragĩrĩire gũtamũka na nĩ ciugo ciĩna magigi nĩ tondũ ũndũ wa mbere rĩ ciana cia Mr. and Mrs. Rigathi nĩ andũ akũrũ nĩ andũ anene na ona nginya amwe mena ciana ona korwo nĩ ngenge yes rĩu koguo rĩrĩa ũrauga ũguo rĩ akaiguaga ũyũ arera mami witũ atĩ tamaka ũguo nĩ kuuga atĩa so nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo biũ nĩ ũrona mũndũ ũrĩa twamũingatire twendaga athiĩ ahorere no rĩu ona nĩguo athũkire makĩria gũkĩra ũrĩa tweciragia na akĩhĩmbĩrio mũno nĩ family geria gwetha tactics ingĩ cia kũmũhũra no ndũkaingĩrie family yake hau ndĩrenda kuongerera ũguo roiga he mbica iracũragwo mũno gũkũ ng'enda-inĩ nĩ ciana citũ cia Gen Z na tũciciĩtaga ciana nĩ gũkorwo nĩ ciana cia nyondo-inĩ kairĩtu gaka nĩ kana gaitũ koguo nĩ ciana citũ na niĩ ndĩ millennial those are my kid sisters and brothers na ciacũra tũmĩtwe tũrĩa tũracũragwo gũkũ tũgathiũrũrũka nĩ arĩa maracũraga rĩ hatirĩ handũ ndĩronire macorete kĩongo kĩa mwana wa mũndũ
kana mutumia wa mundu gutire kuoneka koguo kahe nginya ciana icio gitio ciina hakiri gukira mundu umwe mugima ungicireria ni mundu mugima wina kiongo kiega mundu muthomu guthoma gutari gwa gwethererwo ti guthoma guku gwa kuheo guthoma gwa serious ukona ndireciria nikio hena stress ati andu aria tureciria ni andu aria mabati gutu guide na gututwara raini-ini makiri turu ni ciana ta icio tondu icio nicio nge expect cigũkorwo ciĩna mbara nĩ ngwĩroragĩra ngari ĩrĩa ũranjĩraga ira ĩretwo mood andũ matirĩ na thĩna na mwene mood na niĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ kuona ngari ona nĩ ndĩmĩethire mũno nĩgetha ngona atĩ nginya nĩ ĩrakomia ite ũguo ĩkangenia mũno akorwo we wĩna thĩna na itherĩ ndũrĩ na thĩna na mwana na hau nĩho Gen Z marangeneria matirĩ na thĩna na kabira matirĩ na thĩna na mwana maigua nĩ gwetana sherehe na gũkũ kũrarĩ Summertide Mombasa Diani yaumĩrĩtwo kuma nĩ maramenya no nĩ maramenya no urehete muini wetagwo Shinshare wa kuria Jamaica naitwa nani West Shinshare Shinshare unajua nani alikuwa amemleta ni jamaa huyo mwenye mood watoto hawaendi hizo ujinga upumbavu no ndunge imagine oh god kwanza waru nyumba no itura menya tumia katumia reke ndimuhure rwimbo haha mutikecokie mutike andu akumererio na mugie na ngoro tutikomererwo tuhakwo ndoro ningi rukinyire atumia othe matongoretio ni Mama Boys Her Excellency Mama Rachel Ruto atumia othe muteo hau mami nyina wa mwikarie hau Wanjiko itu maito itu Murang'a County maito itu Wanjiru ndireciria kuria Samburu kana Roitoktok Roitogi nyina wa Gatonye Muthoni kuria Gikuyu atumia othe nginya aria maratuthikiriria mutumia othe athikiririe rwimbo ru riu ni ruturiko cio nĩ atũira mũno na mũndũ othe wanagĩrĩra mũtumia athia mũno atumia megũkuĩra mbu aigua tũthuri twatiga twarĩria atumia nĩ hinya mũno kae kũgenyũka kũgũrũ atirĩ Ngai wega twĩ ndundu ithuĩ tiga gũthaka ũregenyũke ũguo ũkaĩke ũiguaga macokagĩrwo na maithori ndaraga jigaraini we ramora goko Kabiti echoes of Kabiti don't joke with women no nero wao na atumia mutiko nyonyo twe goko ndi wa mbere no nginya ngamutetera muno kwanja tike kuacia na miaka kenda icoke iturume uciararĩa nginya nĩ wĩthiagĩra kĩoro kemĩra acoke mũndũ arũgame arume atumia makosa